Tumana kareko ati wona cihanda thaa 10 niguka na matemo ma mohoro nimo maya tutirithanie hamwe njitagwo Waweru wa Nyambura. Arutani rwa ngwataniro cia UASU na KUSU University-ini wa Kirinyaga ni manyitanire mugomo-ini wao wa gukirira thirikari kumana na kwaga kuhingia wiguano wao. Muikariri giti wa UASU University-ini no Lucas Macharia augite ati metereire ciringi bilioni 2.7 no thirikari imaheaga ciraniro citarakinyanira. Boni Wathuku niwe uratuhingurira matemo ma muthenya muthi. Ni arutani thukuru-ini wa University wa Kirinyaga rungu rwa ngwataniro cia UASU na KUSU na aria maigite mirothe magiukirira thirikari kumana na kwaga kuhingia wiguano wao. Kuringana na muikariri giti wa UASU thukuru-ini Lucas Macharia, hari wiguano-ini wa mwaka wa 2001 na 2025 ni maiguithanirie kurihwo matena-ini matatu, makirihwo itena-ini ria mbere mweri-ini wa Januari, no itena-ini ria keri matirihetwo ciringi bilioni 2.73. To 25-29 CBA maregete ko negotiate. They have refused to negotiate. Haya, 2017-2021 mena besa cito arias cia diagonal. So thirikari no ina thire munene muno wa university staff workers, that is teaching and non-teaching staff. Na riu twe haha to force the government to act. Todo thirikari ni regete gutuigwa. Maugite ati wakere ni kwa kurutithio wira kwa wiguano wa mwaka-ini wa 2017-2021 ona thengia wa igoti gwathana wiguano ukorwo kirutithio wira. Na mbeca icio ona nginya umuthi thirikari niyo ina mbeca iria nyingi in form of arrears. Na turakimera atiriri nikio twija nigetha muririzi mbeca icio tondu maratura mehocetie stay order irariho na nitwathikire stay order ya igoti no riu ri mweri wa 7 ri stay order ni twathire igoti-ini UASU na ikiliftwo koguo atire kigiririria gia gukorwo maturite mbeca icio koguo turamera atiriri rekereria mbeca citu arias ithu tucoke irathi. Arutani amaugite ati matire na mbeca no thirikari ikoretwo ikimahe ciraniro itarakinyanira na koguo makero makinye na makauga ati matigucokereria wira nginya riria marerehwo mbeca ciao. Kwina 2017-2021 CPA implementetwo in bits hanini kwina maundu maingi muno matari maratuhe na icio nicio turetia kwina mbia menacio na mahe aruti a wira mbia nigetha nao mahote kuruta wira wao uria wagiriire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus County-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Andu 6 ni makuite na angi na marahonia nguraro thutha wa kuguthwo ni rori iteire mwerekera hakuhi na thoko ya Kisitet barabara-ini ya Kirisho guthie Githumo. Komanda wa Sigowet Lawrence Kisini niwe wikirite ndeto ino mukonde akiuga rori ino iguthiaga mwena wa Githumo no ndereba ate mwerekera na kugutha ehitukuri na atwarithia a nduthi. Borithi moima na ihinda iritu kuruta miri ya aria megukomeirwo ni rori ino. Aria maguraririo matwarirwo thibitari-ini munene wa Kirisho nayo miri iri mochari-ini ya thibitari uyu. Ya ajali ilikuwa saa 4:30 hivi saa 4. Lori ikitoka huko sehemu za Nairobi kiteremuka Kisumu. Na hii lori ilikuwa imebeba scrap. Hiyo lori ilianza huko kupoteza brake mpaka hapa ikaangusha watu karibu 10. Alafu sasa tulipika mayowe hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Polisi wakuji. Mataa zenye zinafaa kuwa zinawaka ni hizi, lakini ilikuwa ni matochi za watu. So kile kitu mimi ningependa kuomba, ni aibu sana hata MCA wetu hajafika hata hapa kukuja hata kusema poleni kunaendeleaje. Jambo la pili, soko ndio inaendelea, watu wa county wako hapa wanakata taxes zao, ndiye tuko na shida kwa barabara. So vitu zingine ni kama ni kicheko. Maofitha thirikari-ini nene kuma icigo-ini cia ubunge cia Kajiado ya Rugongo na Ithwiro unyitaniri-ini na nyititemi angi ni magite na giikaro na muingi wa matura ma Kiserian kaunti-ini ya Kajiado niguo guciririra uria mekugacirithia ugitiri guku
kuona muingi ukoretwo ugitharikirwo gutunywo indo na angi kugurario ona kuragwo. Wacuka wa Kiarie ni aratariria. Taũni-inĩ ya Rongai na Kware Kajiado ya Rũgongo nĩ kwanyitĩte mĩaya mambĩrĩirie thabarĩ yao makuĩte bendera ya bũrũri wa Kenya makĩhunjĩria mũingĩ ciĩgemainie na bata wa kũiga thayũ. Marĩkia gũkũ matumĩte thabarĩ nginyagia taũni-inĩ ya Kiserian na haha maobitha kuma thirikari-inĩ nene na ya kaunti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo na ya ithũĩro, maobitha borithi gatagatĩ-inĩ kangĩ magomithanĩtie mũingĩ wa gũkũ nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ. Kumekuwa na shida ya maongeo kati ya serikali na wananchi. Tunataka kuvunja hiyo baria na ndiposa tumeweza kuja hapa siku ya leo. Matokeo ambayo yametokea siku ambazo zilipita ni matokeo ambayo zikuwa nzuri, lakini kupitia maongeo, kupitia ushirikiano, wakati ambapo watu wana malalamishi tofauti, tunaweza kuwa na good channels ya kuaddress. Uici wendia wa ndawa cia kũrebia na njũragano irecio iragia aikari gũkũ, no mũingĩ ũkiuga thutha wa gĩikaro gĩkĩ marĩ na mwĩhoko wa ũgitĩri kũgacĩra. Mũthenya wa mũthĩ no njuge nĩ wega nĩ tondũ nĩ kwagĩa na kamweke gaitũ na nene aitũ matũtherera ngoro atĩ ona ũngĩtwara information harĩa ndũkae gũkorwo wĩna wasiwasi. Information ĩrĩa ũgũtwara ũkorwo ndũyũ ndũretigĩra. Tugite makiria na makiria macira makirite 10 ma andũ kũninwo na njĩra citaramenyekana, njĩra cia magegania magateo rũire harwetwo demu. Ũndũ wa mbere nyambe ndĩhoe thirikari ya Kajiado West, Kajiado North, damu ĩyo ĩkĩrwo onako nĩ thĩgĩngĩ fence njerũ mahota make ya ihiga tutikite mono. Ombi letu ni kwamba mkutano wa leo itatufaidisha sana kama wataungana pamoja ili waweze kuongeza ulinzi unayotosha. Ndio mama mboga akiwa kwa soko anakuwa na wakati mzuri wa kufanya biashara yake akiwa na amani. Mzee yote ambaye anafanya biashara ya usiku anajua kwamba niko safe. Munini wa kamishona Kajiado ya Rũgongo Yusuf Mohamed agĩteterithia bata wa ũnyitanĩri wa mũingĩ harĩ kũhukia ciĩko ici na kũrehe thayũ matũũra-inĩ. Kwa hakika huu mkutano umekuja wakati munasab sana, yani wakati sahihi kwa sababu ya yale ambayo yanaweza kutokea katika sehemu yetu Kiseria. So huu mkutano imekuwa pia ni mlango mmoja tumeweza kufungua ili pia sisi kuja karibu kwa wananchi pia wajue viongozi ni kina nani anaweza kumfikia kama akona ujumbe ama akona habari yoyote ama akona shida yoyote, nani anaweza kumfikia. Yangu tu ni kuhimiza tu venye mnaongea, give us information and then count us accountable. Once you get information, tupeni information then tuulize mmefanya nini. Without information you can do nothing. When incidents happen or they occur, police waguagi hapo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Minister wa migunda na waki wa nyumba Alice Wahome ni okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kumana na mĩario yake mũthia-inĩ wa kiumia itũra-inĩ rĩa Mũrũka Kandara, kũrĩa Gachagua aroigire atĩ Minister Wahome ndakoretwo na mũgambo na wĩyathi ministry-inĩ ĩno. Agĩkũmithia mĩario ĩno arĩ mwena wa Mũrũka Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, Minister Wahome augĩte atĩ arĩ na wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na gũtirĩ handũ aunĩtwo guoko kana kaumwo wĩyathi wa kũruta wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri. Joseph Wachira ni aratarĩria. Aliwekewa PS Mukaleji. Ruto haongei na yeye, anaongea na huyo P. Sasa alikuwa anakuja kwangu, anasikia Ruto na PS wamepanga mkutano, yeye hana habari. Sasa Alice wetu amekaa tu pale, hana kitu anafanya, hawesaidia mtu, anahangaishwa, ananyamaza tu. Na kwa sababu ni mama yetu mzee, nikamwambia vumilia tu hapo ukule mshahara kwa sababu ya watoto. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mũthia-inĩ wa kiumia nĩ ĩroneka kũraraka Minister Wahome, ũrĩa wĩrehete o haha Mũrũka Kandara kũrĩa nĩ mũciĩ kwao gũcokeria Gachagua. Nĩguo andetere rĩu ũrakorwo nĩ tũrakĩrĩka rĩko nake rĩ, mũndũ okaga gũgĩtangatha mũndũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ma. Niĩ tũtirĩ twaria na mũndũ ũcio kuma leo umire thirikari-inĩ, tunataka kuniangusha kwa kazi yangu hakuwa, na anakuja kusemea hiyo mambo nyumbani
na niye ndaregana nake completely. Mbona ukuje nyumbani kusema ninakulilia? Unataka nifutwe kazi ndio wewe uone mtu wa kufanya kazi na wewe? Na thengia wa Rigathi kumugathĩrĩria Wahome augĩte ndarĩ na thiritũ o yothe ya gĩũteti na kĩama kĩu kĩa DCP, nawe nĩ mũruti wĩra mwĩhokeku wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Nĩorĩtie atongoria metheme na ũteti wa gũkĩrĩra atongoria arĩa angĩ hatarĩ gĩtũmi, akiuga muoroto wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩrie ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ mũingĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ amwe a atongoria gũkũ. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũrũka mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Aikari arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP mwena wa Gĩbĩbĩri Nyandarua nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ ĩratabanio mwena ũyũ, na rĩu marenda atongoria arĩa maranyotera tigiti wa kĩama kũnyitana nĩguo mahote gũkũria kĩama. Maugĩte nĩo mena itua rĩa mũthia rĩa nũ magathura, na rĩu marenda atongoria arĩa maranyotera iturwa itiganĩte maheane gĩtĩo nĩguo mahote gũtambia mĩri ya kĩama gĩkĩ matũra-inĩ. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Aikari arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP mwena wa Gĩbĩbĩri Nyandarua nĩ makomithĩtie ngũrani iria cironekana gwĩthegea gatagatĩ ka atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩu gũkũ Nyandarua, na rĩu marenda ũnyitanĩri wa atongoria mĩhang'o-inĩ ya gũtambia mĩri ya kĩama kĩu matũra-inĩ. Mbere nĩ kũhoya atongoria aitũ nĩ tondũ nĩtũkoretwo tũkĩona mena mbara, mambe manyitane mũmbunge na ma-MCA ake othe marĩ ana a Gĩbĩbĩri, nĩgetha maũndũ marĩa matuĩkire ma kuoneka mũthenya wa kiumia tũtikanatuĩke wa gũcoka ũkamona hĩndĩ ĩngĩ. In history itũ tũtirĩ twagĩa mũmbunge ũngĩ ũrarũa na ma-MCA o tiga we mũmbunge witũ. Ũndũ ũrĩa tũrakwĩhoya nĩ ũnyitane na ma-MCA maitũ nĩgetha mwĩkĩre kĩama gitũ kĩa DCP ũrugarĩ na mũgĩkĩre hinya ũhoro wa gũkũra thĩinĩ wa Gĩbĩbĩri. Nĩ tũrarega ũhoro wa kuga atĩ nĩ mũrarũa. Oho marenda atongoria othe arĩa maranyotera iturwa citiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa DCP maheo mweke ũiganaine wa kwĩyaria kũrĩ mũingĩ, makĩria rĩrĩa kũrĩ na mĩcemanio ya kĩũteti ĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathi wa Gachagua. Andũ othe maitanĩrĩre kĩharo, ithuothe tũgathiĩ tũthure mũndũ ũrĩa tũkwenda agatũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũmbunge. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kũmũkinyĩria nĩ atĩ angĩkageria na nĩ kũmwĩhoya angĩkageria kũheana certificate ũrĩa yaheanirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya UDA kũheanwo bure kwĩ mũndũ ũmwe, nĩ tũkũmwĩrĩra ithuĩ nĩ tũkamweherera na tũthure mũndũ ũrĩa ithuĩ tũgakorwo tũkĩenda. Ica ikuhĩ hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Nyandarua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ eranĩire waragania harĩ mĩhang'o ya ithurano cia wamũrani, kĩĩranĩro kĩrĩa gĩtũgĩrĩtio nĩ aikari acio na njĩra nene. Tondũ oka nĩ atwacuire maũndũ marĩa maingĩ atĩ nĩ kũrĩkoragwo na waragania kĩama-inĩ kĩa DCP na gũtirĩ mũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na koguo no twĩhoe atongoria othe kuma mũmbunge na ma-MCA arĩa othe marenda itĩ manyitane hamwe twake kĩama kĩa DCP nĩgetha tũkagĩa na ũhotani mũnene hĩndĩ ya wakinya gĩthurano gĩa 2027. Rĩu nĩ tũraigua gũcokia ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa Rigathi tondũ augire we ekwenda andũ othe magathiĩ irebe-inĩ mũingĩ wĩthurĩre mũndũ ũrĩa ũkwenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ũhoro ũrĩa tũramũkĩra kahinda-inĩ gaka kuma bũrũri-inĩ wa Japan mũciĩ-inĩ wa Tokyo nĩ atĩ kĩharo-inĩ kĩa Japan International, Faith Cherotich nĩ anengera Kenya ngerenwa kana dhahabu ya kana agĩtongoria ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũga ngerwa. Mũndũ ũngĩ
Oambatĩrĩtie ngoga na gĩtĩo gĩa Kenya nĩ Julius Yego ũrĩa ũkwalifaĩte mũthako-inĩ wa gũikia itimo. Nĩ mahenya rĩu merĩ twetereire kahinda-inĩ gaka, ihenya rĩa mita 400 na ihenya rĩa mita 1500, na Kenya ĩrĩgĩrĩirwo gwĩka wega. O rĩngĩ Faith Cherotich nĩongerera ithabu rĩa thahabu iria Kenya ĩhotanĩire mũciĩ-inĩ wa Japan, na kahinda-inĩ gaka twĩna thahabu 4. Macio nĩ matemo mohoro mangĩ na njĩra ndikĩru makĩria ma ũhotani wa Kenya Tokyo Japan ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Handũ-inĩ handũ rothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ na gĩtĩo tũragũikia rĩu kĩharo-inĩ kĩa